Rũĩ rwa Likii nĩruo rũtanyĩtwo kũhũthĩka kwambatĩria ikĩro cia taũni ya Nanyuki na ona kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ ũrĩa ũratabanĩrio matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ĩyo ya Nanyuki. Rũĩ-inĩ rũrũ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 130 ũteithio wa kuuma bũrũri wa Amerika gũtanyĩtwo gwakwo rũthingo rwa ũraihu wa mita 32 rũrĩa rũkũhota kũhingĩrĩria maĩ marĩa mekũhũthĩka taũni-inĩ ya Nanyuki gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru wa taũni ĩyo na ona maĩ ma kũnyua. No gũtanyĩtwo atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩaramia mũtambo wa gũthambia maĩ mategwo rũĩ-inĩ rũu rwa Likii nĩguo mahũthĩke Nanyuki, na ũgũkorwo ũrĩ na ũhoti wa gũthambia maĩ makĩria ma lita 45,000 o mũthenya nĩguo mahũthĩke. Onao arĩmi arĩa marigicĩirie rũĩ rũu rwa Likii na matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Nanyuki nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno, makĩria arĩmi a gũitĩrĩria maĩ irio irĩ mĩgũnda matũũra-inĩ ma kuuma, Sweet Waters, Njogu-inĩ, gwaka na Mukima magĩtanywo kũhũrwo njeki ũrĩmi-inĩ wao. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo ũthuthuria thĩinĩ wa mĩaka 11 mĩhetũku na ĩtanyĩtwo kũguna aikari 23,000 aikari a taũni ya Nanyuki hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie arĩa marĩ kilomita 50 kũrigicĩria taũni ĩyo ya mũico wa reri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.